riri ni ikereka ria kerya tafarira ya kigunyi kia Wonjoria ra tukoragwo tukirora Njorua itiganite cia Wonjoria tukora mathina maria makoretwo makigerera ma uturo ona ningi tukorora kaundu kamwe kana meri ungithoma thiini wa Wonjoria nigetha Wonjoria waku utigire ni wagacira no tuike wa gukorwo ugikinyanira muthenya umuthi ni tukuhereririe mugeni wa mwanya uria guthoma maundu matiganite kumana nake na withomere maundu meri ona kana matatu no turo waku wa Wonjoria tuike wa gucenjia wirorere rugano ruru ni tuguthie na mbere. Umwe wa maundu maria thirikari yerire aikari a Kenya ni ugima mwega wa mwiri. Mundu o wothe ni arabatara gukorwo ari na ugima mwega wa mwiri niguo kuhota kurumirira mihango yake ya Wonjoria. Ugima-ini wa mwiri kunyihia uritu ni undu umwe wikirirwo muno. Amwe mokagira tene gutengera, aria angi guthie gym niguo kunyihia uritu. Thutha wa kuona guthinika kwa andu aingi, ndagitari Daniel Githinji onie mwanya wa guteithia kirindi kingi na oho kwiyonera mugate wa muthenya na kuhingura thibitari ya breaking news. Mundu o wothe Wonjoria ni arikire kia muguciririe hari wira uria arutaga. Angi ni mwito, aria angi ni githomo na itumi ingi nyingi. Githinji onake ni arikire kia muguciririe hari wira wake. Itanakorwo ngiridiza rutamina chronic diseases iri ndakoragwo ngithondeka na thibitari Kenyatta na gikorwo ni ndira receive arwaru aingi muno riu Kenyatta no na ikoragwo ya andu ni national ni thibitari koguo ndira receive andu aingi muno mundu agoka na shukari mundu agoka na arthritis mundu agoka shukari ukamuhenda ya kumanage agathie gwa kahinda agoka ningi akagirengi gituika gikorwo ngenda kumenya ni atia mundu agikorwo akinywa dawa na akorwo shukari wake ukinormalize kana ikorwo akinywa dawa akinywa dawa muthenya inde kwiri na shuri icio itari na anja niguo kire ndagitari kuma India no hĩndĩ mathondeka ni marĩrĩtie uhoro wa Ayurveda medicine no ikorwo ikithondeka cukari no korwo kinomalize kwa ihinda ta ria mweri umwe guthie na iguru ndauna ndatuika interested ngĩnja ku Google ngĩanjia gwĩka research ngiona ni wega thie India do understand about Ayurveda medicine. Ungithima barabara-ini maingi ukuona mabau mandikitwo breaking news muno makiria Thika Road. Mundu no ende kumenya breaking news mathondekaga mirimo iriku. Breaking news tuko reduce weight na to reduce weight ucio ni tuikaine muno na ku reduce weight gitumike gatumire tuminje na ku reduce weight kwi maundu matatu. Mundu angikorwo ena kindu gitwa cholesterol ni tumaga weight kera pressure mundu ya battery kogo geja kuna atri turafatara ku reduce cholesterol nigetha to treat blood pressure. Mundu hihi ena kindu ta aranywa dawa ringi cia cukari ni arethesha mundu ucio ni ukoraga ati before ajitie gwithesha pancreas ni ya producega insulin kidogo no dia kinyagia to maximum akiongererwo dawa ya gwithesha koguo witirie keja kuongerereka tondu pancreas ni ya produce cukari still ni arethesha daily allowance ya cukari ya glucose koguo mundu ucio akorwo ni aongera weight one after corona arwaru acio ri ngeja kumenja ni ati no nginya to reduce weight ona na tumenye gitumi kia weight ino irakoso niki. Witikio wakwa ni ati wira waku niguo wambiririe ni wafataraga tuthendi twa kwambiriria no tutaririe wambiririe na mbeca ta cigana. Okay, nigetha breaking news ikinya hau ikinyite ri ni tukoretwo tukihuthira bia nyingi muno ugakora nigetha to set up office the first time ri twakorirwo tukihuthira about 4 million nigetha to set up the office tondu twakorirwo kwina machine irabatarikana kwina indo irabatarikana nigetha na marketing irabatara nigetha tondu gukorwo kwendia Ayurveda medicine thiini wa bururi wa Kenya ciuikaine ihuthikaga thiini wa India ni woka kwendia that idea thiini wa bururi wa Kenya it was a hard thing na niendaga a lot of marketing na gukorwo tukiruta wira utuko na muthenya. Ona gikorwo kioneki giaku ni guteithia andu ingi na njira ya kumahe utungata uyu ita biashara ni ri marihi mayo no tuthathaurire marihi manyu matari atia. Charges cia Ayurveda medicine itikoragwo number 1 ciegoro, number 2 twikirite andore makoragwo makiuma guku magithii bururi wa India go seek treatment ri
mundu asika treatment tondu wa gukorwo ena bia ni tondu wa gukorwo ni hatikitwo ni ndwari na kugo mundu ucio ungiakoraga ni ng'ombe arendirie ira ranyuaga iria nigetha thie gwetha treatment kugo tugathondeka thogora muno nigetha mutikareke mundu nomwe akorwo agikua ni tondu wa kwaga bia. Mathina nĩ mamwe na arume na gũtirĩ kĩega kiumaga hega ndũngĩaga tũmũritũ wanatũngana tuo ũkĩruta biacara ĩno. Challenge imwe tukoragwo nacio nĩ tukoretwo hihi tukienda gwĩkĩra signboard nyingĩ mũno bara no tũgĩkorwo tũtingĩhota gwĩkĩra signboard tondũ kwĩna andũ metagwo hĩndĩ yakwa kire county government harĩ maũndũ macenjirie charges igĩkorwo ciĩ igũrũ mũno. Number 2 gũgĩkorwo bara nĩ yagayanwo kwĩna andũ metagwo kenha arĩa marũgamagĩrĩra bara na kwĩna andũ metagwo kura na kura still ĩrũgamagĩrĩra kĩ tũbara tũnini na tũrĩa tũnini biũ twa street rĩ tũrũgamagĩrĩrwo nĩ andũ metagwo kera. Rĩu kenha ĩkoragwo atĩ ndĩngĩgwĩtĩkĩria gwĩkĩra signboard ĩtakinyĩte mũigano fulani koguo hĩndaga signboard iria nene ta iria cia makambuni marĩa manene koguo akorwo atĩ na ũgaheo marũa wĩkĩre signboard ĩyo nĩ ũgũikara mũno so no ikare ta mĩeri 6 nginya mwaka ũmwe ũtarĩ waheo license ya gwĩkĩra. Waheo license ũkerwo akorwo signboard ĩmwe gũbataraga 1 million wĩragwo rĩhe double. Warĩkia gwĩkĩra rĩ moka marora nĩ wekĩra ta ũrĩa o mangĩenda rĩ magacokia mirioni ĩmwe. Koguo mũndũ ũranjĩrĩria business ona angĩkorwo nĩ enda gwĩka marketing no aremwo gwĩka marketing thĩinĩ wa ĩyo nĩ challenge ĩmwe. Challenge ya kerĩ nĩ tũkoretwo na nĩ tũrahoyaga nginya thirikari iganda iria ithondekaga ndawa bũrũri wa India ciĩtĩkĩrio gũkorwo ikĩrĩhio ta thitima raithi nigetha ciũke cige iganda gũkũ nigetha thogora wa ndawa ũnyihe nigetha mũndũ ũrĩa wĩ kĩrathi gĩothe gĩa thĩ rĩ ndegũkorwo na thĩna wa gũkorwo agĩkatĩa agĩtritwo. Ica-inĩ ikuhĩ nĩ tũkoretwo tũkĩigua icanjama cia andũ mambĩtie biacara ta ĩno nĩguo metongie hatarĩ gwĩciria arĩa maratungata. Mũtigagĩrĩra atĩ customer anyu nĩ magĩa na ũtungata ũrĩa marabatara. Mũkenya arwara rĩ kana igua nĩ ndĩraturwo nĩ handũ rĩ athiaga nduka ya kũgũra ndawa akauga nyenderia ndawa fulani we nĩwe wĩthondekaga. Mũrwaru ũcio athiĩ nduka cia ndawa agũra rĩ no ũkorwo hihi auma na malaria no ũkorwo auma na typhoid no ũkorwo auma na thĩna ũtarĩ mũmĩru biũ kwĩ mĩrimũ ĩtakoragwo na symptom ciĩ nene mũno kana ciĩ na ruo wakora mũndũ ũcio nĩ agũraga painkiller nĩ prolong mũrimũ ũcio wa prolong rĩ wakorwo wĩ mũrimũ rĩu ũkoraga andũ aingĩ maroka marĩa arwaru mũno na mũrimũ ũcio nĩ angĩathondekirwo kĩ ko ni no njũrie thirikari kana no hoe thirikari mũndũ ndakendagĩrio ndawa hasa ya treatment atarĩ na karatathi ka ndagĩtarĩ kuma thibitarĩ fulani. Wonjoria ta ũyũ ndũngĩaga thiri yaguo ĩrĩa ĩtũmaga customers aingĩ moime kũraya nĩguo moke mamũkĩre motungata manyu. Nĩ maũndũ marĩkũ matũmĩte ũndũ ta ũyũ woneke? Number 1 mũndũ angĩũka breaking news clinic nĩ taingĩrĩte India. Ũrĩa mũndũ angĩingĩra ndege athiĩ India gũseek treatment okĩte gwitũ nĩ tathiĩ India koguo thogora wa kuma gũthiĩ India nĩ ehereirio. Number 2 ithuĩ tũkoragwo tũkĩrora mũno nigetha mũndũ akorwo na mũrimũ fulani rĩ nĩkĩ gĩacũngĩrĩria gũkorwo na mũrimũ fulani mũrimũ ũcio nĩ kũmanĩnjwo manĩnjagwo kana nĩ gũtritwo. Macio nĩ maũndũ tũkoragwo tũkĩrora mũno kana tũgakorwo tũgĩka ũtuĩria mũno wa gũkorwo atĩ nĩkĩ gĩacũngĩrĩria mũndũ ũcio gũkorwo na mũrimũ ũyũ na hihi ũngĩatangĩkĩirwo ihinda rĩa mĩaka ĩno kana thikũ cigana ũna nĩ ũngĩakorirwo gĩkatĩa ũkĩagĩrĩra. Ngoro ya mũndũ nĩ ĩkenaga mũno yona ũgarũrũku ũrerehete bũrũri-inĩ na njĩra ya kũhe andũ aingĩ kamweke ga kwĩyethera mũgaco wa mũthenya. Ta Wonjoria no tũtarĩrie nĩ andũ aigana ũhete kanya gaka. Reke ngwĩre kwĩna challenge ĩmwe kuona ndagĩtarĩ wĩkĩte medicine acoke eke Ayurveda medicine nĩ ĩkoretwo ĩ challenge. No tũkorwo tũkĩenda kũhingũra clinic bũrũri guothe 47 county no kũreme tondũ wa gũkorwo tũtirĩ na ndagĩtarĩ nyingĩ iria ciĩkĩte Ayurveda medicine. Number 2 koguo ona clinic ingĩ tũkorwo tũkĩenda kũhingũra nĩ ciremaga tondũ wa gũkorwo tũtirĩ na mandagĩtarĩ
maiganu utamerithitie ndatiga kuhanda na utonete ndatiga gucaria kioneki giaku kia miaka iguka ni kiriku ukiringithania na haria wambiriirie. One thing uria turenda gwika kana ithwe thini wa clinic ino ni turenda ku expand treatment cito thini wa Nairobi County ikorwa te mundu wi Mandera ariokaga toria mundu athia Kenya tarifaro clinic turenda ikorwo twina clinic nene muno Nairobi ati mundu auma Meru auma Mombasa ariokaga rifaro Nairobi na agakora equipment ciothe ciho na akahandwo na ndagika iria nini muno nigetha ndagakorwo murimu wake ndukanenehere era-inini. Gutwikania weru ni kumenya na mundu toy njira oragia akerirwo ungitara atia mwonjoria ungienda kuingirira wonjoria ta uyu. Number 1 ni gukorwo na qualified people kana qualified doctors. Number 2 mundu wina passion, not only a doctor, ni passion tondu mahitia maria ungika hindi ro renda kwambira clinic ta giki ta clinic teno no ukorete nduri na ndagitari mena passion no wina ndagitari no kodo na arutia wira ta receptionist mundu wina passion. Ndagitari githinji ni mwonjoria wa mwanya bururi-ini na njira ya guteithia akenya aingi hamwe na guteithiriria thirikari kuhingia cioneki ciayo. Mwirori wakwa ngwihoka ni wakorwo gwithoma maundu matiganite kuma na mwonjoria witu wa muthenya umuthi kumiriria kwaga gukua ngoro ona ningi kwaga gwitigira thiini wa wonjoria waku ucio ni undu umwe ungituma ugacire thiini wa wonjoria waku. O muthenya thiini wa tabara ya kigunyo kia wonjoria ni tukoragwo tukirora uge wa umuthi ona muthenya umuthi no tukuharirie ugera tuko tukirora wirorere no thikiririe. Kambuni iria nene muno ya ukui wa mirigo thiini wa thi iria etagwo apps yambiririo ni andu eri a muhando na muithikiri na migana wa ciringi $100 iria makombete murata. Tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu uthite na mbere ukorwo twanite hamwe na ithwi thiini wa tabara ya kigunyo kia wonjoria nikio tukwiraga uthi na mbere ukorwo kianiri hamwe na ithwi kwetukira Kameme TV Kenya yo ni Facebook utumire ndumiri nguhi kwetukira 211H2 ona ningi no uthi thiini wa Twitter @Kameme TV Kenya #kigunyo kia wonjoria tugiikirio uthi na mbere ukorwo utumira ndumiri tiganite na tuguthoma o tugithia na mbere na tabarira ke twambe twikirie.